Wow. Very good. Na mundu iburi wa kireseta wega ritikago gutiga tondu he mwana omwe arorete na iguru. He mwana omwe atarorete kiria. Haya. Riu ri. Yes. Waki salama. Wakigwa hano. Ndawigwa. Koguo niguo maundu magithiaga i. Yes. Nikuthiaga uguo tondu maundu ni maingĩ. Endi? Maundu ri. Things are many. Njuge tugacokeria Mwathani ngatho. Yes. Tondu iguru ria maundu mothe ri. Ngai akiri Ngai. Niguo? Nekaga magegania. Oh yes. Na igurite hinya. Muthe niki kamera yaku wega uguo. Ira uroneka wi muhinju. Reke njuge ati. Enie. Nabende muraihu. Ke njuge atiriri ni interference from interference from foreign metagwo ki neighboring community. Ndio muthuri ndaikaraga kiria ndaikaraga left ona koti waku nie bicio ne mau ne mamwe ma maundu maria njugaga atiriri matire haha kana haria ni gutinda mukigia it is here and all there. All right. Ni mamwe ma maundu maria matinda makigia ati mukona muthiete na mutumi o rimwe kabiranio ukara guku ni icoka mwana waku no tona riri gitanda-ini ri mutumia ndabatie gukoma mwena wa na mbere kuria bare ngiuma batie gukoma na thutha defense ikare haha nguria atiriri mutumia nake agiukira ri agutagarare kiguriri ikuria tondu ni wakiuga ni ndakiigua thithi ukigweta nguo no menya kaba kwaria ma agutagarare tondu ni egugiukira thaa 10 guthii kuruga cai kana marigiti kuhariria ciana mundu aigurire no nginya wikare na ngo area equibro ona thina ni ati ararigo kuria riri abatie kuikara o tio tondu aigo niguo riguthie na kuu koguo ni arigio tore ndege ikaraga kuringana na ufuo wa bahari hapale negotiating corner umenya ruo roi na guko koguo no rigirio warigo ni athie na riu ri na guko na rio anyway no menya Steve no uthie na rio no gukuwe bata ni tumugire andu hanene agite ne haria Hell's Kitchen no tungimugire ni ma by the way ho agithie kwanja angimaka tondu angikinya urimo anje kuona red yellow green aligo hey kwani nimefika heaven ngikwaja githaa giki nikio minerals iko ikimurikwo ni rio guo ukona tiri mutune wa yellow wa white kindu githaka muno. Yes. How have you been? Nimekuwa salama sana. Usiku wako ulikuwa mwanana? Ulikuwa safi sana. That's good. Joto jingi limepungua. Ikilinganishwa na hapo awali. Yes. Na pia nimeona watalii ni wengi. Watalii wa domestic na international. Yes. A domestic utidwe. Domestic ni akina Farodhi. Yes. Na akina Anita. Leo ule. Dikere na ule ndo na tere ni yoka. Na umuthe gwiciria heka ahituka mundu gwetwo Regina na ona nginya magrade simo othe matire maraingira no ni ngukimokeria nigetha magikorwo hamwe na ithuĩ hwainĩ wa umuthi ni wega ona tukeria riri Frida ona Frida by the way ona tikomokeria turamukeria twigithaine almost kimwe well Frida ni abatara gukirio tu ni ari gathina ga kwigukiria ate ndari toro Gawito na idare no guo na niwe gatwire mundu gwitwo Jane Jaja tumana turai na family yothe ya utuku guku tondu ni yenda kwambiriria gwaka guku handu na haha uguo ni wega uguo yes riu ri twarikia gukinya na tutinoya ihinda inene tondu kuma haria uguo barari haria uguo turahukira bara ya rami ingire mugunda dakika 5 no agithio ni Naitore Frida woza kende mugaithie no menya ndatigite icio cia woza woza reke ndemu confuse woza kuga ni ndiranegena ndajia maandamano ndo nyamu cia woza no tuguthi tumufundithitio kahora tondu cirokire the other day na irokire na Gen Z no githio ni Gladys Maina
Gladys Maina ndageithika muno. Yes. Na karibu sana. Guku Abishai City Gardens Malindi. Oh yes. Yep. Riu ri he murata wakwa orire wa tene muno makiri wetagwo Jane Gatoto. Na ndamwona inbox akinjira geithia kairetu kau ni karagia wega. Jane Gatoto ndageithika. Ni wagenia. Yes. Thank you. Riu tere nyakanyaka nake akiri guku. Tere nyakanyaka na by the uhoro wa wendia wa mugundo uyu ndararia. Ndakoretwo akiwaria. Akireta githemba mundu gwitwo Regina arakiraga araragia ndeto iria ingi no ndaragia cia mugunda. Okay. No Ngai nake no turamugucia nginya araciaria na aragura. Yes. Koguo tumucokerie ngatho nyingi muno hamwe na ainyiti na aikari aria makigurite kundu guku. Aigithia othe aria maigireire mbeca ciao. Ona mbere ya kuigirira mbeca ni undu wa gutwihoka undu handu tehokete ndungigirira ati ni kugeria patapotea. Apana, si patapotea. Aria maigireire mbeca ciao na makagura mugicunji kia mugunda thiini wa eka 37 ici cia Abishai City Gardens. Tukathie na mbere kumucokeria ngatho na riu ta mundu ta mathari mbembe ciake ni nguru. No atume kirori uguo odi anga no atengerio ni Mzee Furaha. Eto ni Mzee Furaha ri tutire turamuhe uigiririki wothe wa guturorera kundu guku nginya turikia kwendia. Wona twarikia kwendia ri niguo tukuheana uigiririki wa mundu wothe woka guku ri agioka ku access indo ciake ri akagera kwi Mzee Furaha akoni haria biko nikinyite na kila kitu. Yes. Mugundo uyu ri nduri na goro no ciringi 500 tu niguo thiini wa murihi wa cash na tugakuhe ihinda ria mieri 3 urikie kuriha. No guigirira deposit ya ciringi 150 na akiuyu wa installment ekuigirira ciringi 150 mieri ni 5 akorwo arikitie kuriha. Na tondu maundu ni maigiri ungiramererwo hurira thimu twaranirie unjiriri wa hingika. No tutikuhoya uremererwo. By the way ona tutikuhoya hingike ni kumuhe assurance ati ni tugukuhe gutu gwito tuguthikiririe twaranirie twaraniria ri tigutua cira ikwendana. He mutumia murata wakwa witagwo Viki kana wa Njugush. Aje tuitukarie mburi ndiramenyera ari oku ni agunyire tondu ni ndiciendama. Mwambie pin location angigwetera ni ha mwire ona reke ndithambe moko muthikiriria na mwiroreri wa Faruthi TV ni twamwirire guku mbembe ni nguru koguo tuoka no tuririaga riko tugatherukia mitungo na tukaima nayo ona mangirora mbica iria twamekirira hau nuona mbembe iria twakuonia kianda kiu twamba kuharuruka tuwe video na ni tukumwikirira baadaye kina Alex nigetha muone mbembe cianyu. Tuona mbembe cia una utamagwete othe ni tuona mbembe cia Alice ni tuona mbembe cia Alex na ni tuona mbembe cia Martha na Karo. Na Nancy ri tutinakorwo twakinya gwake no mbemberi ciekuo. Very good. Oro cio kiri mwega na riu ri Frida akenetereke ngwire Frida tondu arake no menya hota gutwegi surprise next week kana next month uguo riu ri na tondu ntukuingirite riko ri horo wa ica ikuhiri uroiga nyambe ndera koyo akiuga ni magoro ukekire maingi ni marore wega kahora tondu ona no kuira kiria no kwaga wiki ndibati gwethamba namo kuri mai na mai gwiciria te tukiuma kwa Mzee Furaha ri nie hetirie inauma na mai nyumirio na mitungo tumwerie turaciuna nona mbembe twikirite hau screen ine hau kiria thumbnail tukiugire atiriri no nginya tuirie naguo umuthi ndiakuhe tondu ndona ta warira riko eke ngwire atiri na ndame wi mundu muhunu pio maundu maya mendaga wibange tene hatiri bata njuke ngwire haha ngucambithie ukaba kwibangira mwena wa riko. Au onagani uria mambagia guka mundu ambia kuihura matigukaga mbere marahaba si marahaba mwenda kuga marahaba si marahaba ni marahaba mwambia kuria kiria sehemu ya mahindi.
Mwiroreri oria ndambia kukonora mbebe mwambia kuga shikamo abishari maundu macio tumwe nginya gicagi uyu cumbi nona mzee Furaha arauga improvisation ati ndirenda gukune kanyamu karia gake ga cumbi enenda na hii there's no problem enenda na hii dada tunagia tucine mitungo ri bebe tukire ici nyendete ma ni guku nenge warikia mugondo ni wa eka 37 of which thini wa eka icio 37 eka nyingĩ nĩ twendetie tũtigarĩtie eka 13 tu amera eka nyingĩ iria tũhandĩte mbembe na ciao na eka nyingĩ nĩ iria ciĩna mbembe na mbembe icio imwe ciacio nĩ ici tũrathiĩ na mbere na kũrĩa tũkũrĩa cio tũti cianyu mĩgũnda nĩyo yanyu by the twahandire nigetha tumuonie nĩ mũgũnda wa aina gani turakwenderia tutigakwĩre nĩ mũgũnda ũngĩhanda ũcoke ũkore nĩ ngomongo hapana ndũrĩ na mahiga o nĩ mũgũnda mwega ũngĩhanda mbembe mboco thoroko njahĩ mihogo na andũ aingĩ ũngĩhanda njahĩ rĩrĩ no hande batanati yes tũmarenge tũrĩa tũnini na tũkoragwo twĩ tũhoreru mũno kwanja rũcinĩ ta mũndũ wĩna mahana nĩ kambeni ũranjĩrĩria mũrũithe itũ kana nĩ atĩ maĩkĩ ona handĩte rĩ wamenye kũrĩa hendikuo tani tũrarĩo mũno bas nĩ mwakĩigua thoko ĩkuo we wĩigithĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ no ũhande batanati wenderie client haha ũguo arenda kũgũra nĩ aretio nyamũ icio agatikaraga mũgũnda atikaraga mũno yes eke mwene ciringi 500 ũkanjĩkĩrĩra deposit ya ciringi 150 icio ingĩ ngakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 ũkorwo warĩkia kũrĩha abotige kũndũ gũkũ rĩ kwĩna thitima ai stima iko yawa stima ndio hii hapa mahali tumeingilia stima iko na to thitima tu the wa thitima ĩyo hena maĩ ma mũberethi na to thitima na maĩ ma mũberethi no ngĩkwĩre hena thitima na maĩ rĩ ĩkũingĩra hau rĩ hau hena thitima ĩyo na maĩ rĩ bara ĩhana atĩa bara nĩ ĩrarĩkirie kwaramio handũ hau tũrahũthagĩra ndagĩka 7 10 gũkinya no thaa ici nĩ ndagĩka 5 twahũthĩra ndagĩka 5 gũkinya ũguo ngari 3 no ihote kũhĩtũka na bara-inĩ ĩyo na twamuoera video nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo channel-inĩ ĩno nĩgetha wone ningĩ bado nĩ hegwĩkĩrwo video ingĩ more elaborate tũkĩhiũka mũgũnda-inĩ kuonia aigithia nĩkĩ tũramenderia atwamonia harĩa bara inyitanĩire bacon mũtĩ kwega tũroya mbembe cia neighbor tamonia bacon cia ta junction tondũ kwĩna barabara in between mũgũnda-inĩ wa eka 37 tondũ mũndũ ũgũrĩte mũgũnda gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda rĩ gĩcunjĩ gĩake kĩ gatagatĩ ka eka ici 37 rĩ no mũhaka korwo na rĩingĩrĩro rĩake na riumĩro rĩake rĩu hau nĩho ũrona hena magamano ma bara o thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũndũ ũngĩ ũngĩkona handũ harakũra mbembe ta ici ndĩrarĩa ici twaruta gũkũ na nĩguo ũndũ ũngĩ karagi ici twaruta gũkũ kũndũ gũkũ nĩ kuonania tĩri ũyũ rĩ nĩ tĩri ũrĩa wĩtagwo loam soil tondũ loam soil rĩ ũkũraga waru ũgakũra mbembe ũgakũra kabici na indo ingĩ ciothe ya minji na mboco na ndũ number 3 hĩndĩ ĩrĩa ũkũgũra mũgũnda ta ũcio ona ũngĩkĩhanda marigũ tũgĩthiĩ Hell's Kitchen rĩ nakorwo tũgũthiĩ ũmũthĩ kana rũciũ rĩ nĩngakuo nĩ mũndũ ũhandĩte marigũ na indo ciothe ona harĩa twĩrĩga gũkorwo na mũthuri mũrata wakwa handũ bara-inĩ ũgĩthiĩ Hell's Kitchen rĩ jirani ahandĩte marigũ maingĩ mũno nĩkĩ tondũ tĩri wa gũkũ nĩ ũramwĩtĩkĩria ũngĩkona handũ harakũra mbembe no ta na hau hanyu gĩcagi koguo no to experiment nginya kĩgwa no to experiment ũndũ ũngĩ gũkũ anga nĩ kũhandagwo season in season out ndona mbembe ĩno ĩmwe nĩ kũgetha tũragetha ũyũ jirani mbembe yake ĩthĩ nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria koguo gũkũ ndirona mbura nĩ yurangaga mũno koguo gũkũ hĩndĩ ciothe ũrĩrutaga mbembe ũgekĩra waru ũgekĩra mboco ũgekĩra njahĩ ũgekĩra indo tofauti na by the way ũngĩgũra ĩka ĩmwe icio nĩ buroti nyanya cia gĩcunjĩ kĩa 50 by 100
Koguo ungigura eka igiri icio ni broti 16 ungigura broti eka ithatu icio ni broti 24 ungigura eka inya takaro na matha na broti emwe 32 na njira nguhi wewe na eka icio inya ungiikara thi uguo uge ndirenda kwendia no kugayania mugunda ucio waku wa eka inya icunjĩ-inĩ icio cia 50 by 100 na wendie na gutie mundu ungikuria tondu mugunda ni waku na no wike na guo ri ukwenda ona ungienda kugura eka igiri ugaire tata wanyu guka wanyu brother yaku mugunda cio brother 16 tari mundu ta matha na karo na aria ngina faithire icio mena eka inya ri brother thata tu ri ukira wakwanyu ona brother ciaku ni cigana na to ciuga andu citeithagia citiona gore wika ruraya Ociere barothi ci harurukia kuria magatira tigitio maharurukia moke moni hareme no menye mugunda uyu ri twarikia kuwendia ni tukuwiriga na nigetha ndugacoke nyeki no rona guku ri turarima gothe ni gukwenda kurima guo no nyita koguo mwaga kurima niguo muno ya mukurima guo sisi iko lima ndio gakugira mbembe guku na ngekira video muno ya nimire kwanyu indo ni cianyu no ri no nginya nime ko hada bebe itago Duma 43 Aida Duma 43 kole gitu ko hada go 614 Anita 514 ko dogo gwetua Machakos ko hada go 514 nyo patimo ni hada go Gatumani keho Anita hek bebe ya melita to melina na melita dato 614 ni ya melita dato Gatumani ka melita to 514 ni amelina yes are we together yes ora baje roge mara ni jerirwo gicagi koguo nene handite bebe icio ciothe nene meire ne thecete boco guo gatheca guo gathigi kagigiri goka jigetie miji mwe guo gacoka ngarimira na ngagetha bas mukulima hodari riwe by the way mundu ta Alex ri no menya he kaundu turabanganaga Alex wake twairigari tondu mugunda ntukuiriga uria tugwikana mugunda ucio wa Alex ntukuri bebe ici ciaima he kindu gingi ucoka ndiona ta ngwanda waru ngomenya wajiguite wega yu handu ngimenya we ire akuigua uguo no thambia nie ne ngwibangite mbere ndukireke ngurutire asta we asta yobuka niki yobuka na kiria rite eni nduri mutungo ni getha kuga eni yobuka na kiria rite eni na mundu muhutu ndari bahati mukiuga mundu akienda kuria thimo nyingi bebe tondu ni nyingi ri andu agai yobuka na kiria rite na mundu muhutu ndari bahati na tondu bebe ni nyingi ri he bata tukuime tiriri bebe nigetha huri iyo ri ria bebe tugutharukitie mitungo ta thate ngajika tiriri meiga ha ni gukuonia katurikia tondu ndeme muta Alex darake no na ngiria bebe arauga masaibu gani ni cia gwake mugunda ko sabu kwa jo mutu to na kumwe kwa Alex nigetha igue uru nogua yes bas yes ungienda kwigwatira eka kana acres na mbere ukuhura niguo utukinyire ni 0725 342987 ororinge 0725 342987 ona kana orera mwireo ni yau eyo ukwaria na Madam Phyllis matigasi ni yakwa ningugweta Parothi hakinya Parothi eyo ukwaria na Madam Phyllis jokere ringi eyo namba ya 0725 342987 ukwaria na Madam Phyllis yes na newe CEO wa Pecheta Properties yes kabuni ere kunyitithanagia na kiroto giaku gia kuigwatira broti kana eka itena-ini riri ni eka kana no uhurire thimu kugerera 0116 002211 oro ringi 0116 002211 ona kana waririe bwana Parothi kutukira 0798 008 008 0798 008 yes uri kaduge atiriri andu angai gutiri kindu gi bata na gi cama ta mundu uwe kuigithia ndoiga guo niki tondu andu ingi Kenya
nĩ maremetwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũigithia. Vipi? Masaraheli. Cio nĩ ngeithi cia hwainĩ. Sabalkaheli Kuka Marrakech. Marrakech ni kuria kwa matha. Ndirakwira tigithiani. Igwe ndoroka timuraria bebe ciana. Tondu riri. Bebe, we are the ones who planted the mahindi bwana. Riu. Baithe guku ni kundu kuhoreru. Nona thaa ici kwina kaheho. Maguo. Kaheho gaka karaima iria-ini. Ungituikaniria mugunda uyu thi itura riu ringi. Ugukora iria mwena ucio. Ugururu cera gioguo. Na kuma ha mugunda uri. Ginya Marafa Health Kitchen ni ndagika 5 tu. Niguo. Na to uguo we Malindi town no ucerere Falcon kana no uthie Vasco da Gama bridge. Falcon kuna tuma tuona tukanyo very good na nyoni ingĩ cikumbũkagĩra haha ũguo very good na ti andũ aingĩ mokaga Malindi makaga gũthiĩ ho ikoguo nawe ũngĩũka Malindi make sure no waingĩra ho nĩ haha hangĩ ũngĩthiĩ ũndũ ũngĩ rĩ no mathiĩ Masai Beach hau ũguo nĩ hahoreru ta rĩu hamenyire rĩ mathiĩ hũgũrũ-inĩ mathi we ni bio hagwetaga maita we ni bio thia hau muno we ni bio thia hau muno by the most of the time ndi hagwetaga tondu handu toire akire bata otinde ukiaria ndeto wahota kuria uria gutari wahota kuaria ndeto uria gutari ndenda gitoka yaku kimenye watinda bururu tondu ni ndathie ni ndona Ndomeja kaba kwaria ma ni ndona na ni ndona gitumi gia utindagia ukigathiriria handu ndenda gitoka yaku kimenya watinda bururu horera uthire Falcon wathie Vasco da Gama bridge wathie Falcon na ni uguthimagira uthie Hell's Kitchen itigane ndakugiria ndukuona we mutume kunyarira no ngagutwara rucio ndukwambata Nairobi umuthi ndukuona we mutume kunyarira we ona gutwara nginya Watamu kuria mundu gwitwo Mr Maina abatitheirio ni Pastor Garuya iria ini kou nĩ njũĩ okay na by the way tukageithia mutungatĩri Pastor Garuya tukamwĩra nĩ arorio muno nĩ washikadau ta Alex ni aramuria ni araugaga ai ule pastor mwenye alileta hilo neno wako wapi ona gaki vaite murume ni aranjũrĩtie ona kiugo guo na nginya ũrĩa nĩ amwetereire muno mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Gladys Maina nĩ amwetereire muno na Gladys ni arakũria arakwĩra kam tunene umepotelea wapi turoiga kiumia gĩũkĩte Ngai enda nĩ agakorwo agĩkinya gũkũ Ivo alikuwa mwana mato fageta matigo cenjia atakuja hapa sawa sawa na turehoka na ithwe agĩũka gĩgakorwo nĩ kipindi cha lala salama cha uuzaji wa hili shamba la ekari 37 tutigetia eka 13 tu na nĩ wega tũkwĩre mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda ũragerwo nĩ nduthi barabara ĩno ũkagerwo nĩ tuktuk ũkagerwo nĩ rori ũkagerwo nĩ ngari cia mĩthemba yothe nginya matatũ tondũ kuma harĩa rĩu tũingagĩrĩra kuma rami-inĩ harĩa ũraigua tũkiuga ish handu gapatikani tũraiga ish gothe nĩ karekĩrirwo maramu na bara ĩraramio na video nĩ twakuoera na nĩ tũgũgwĩkĩrĩra hau mũtandao-inĩ nĩgetha ũmĩone nĩgetha we ũtararĩ na mwĩhoko kana we utaraumũkanĩirwo nĩ ũhoro ũyũ ũmenye nginya thitima irĩ kuo ngerete haria umenye maĩ magereire hau beko nĩ tũgwĩkĩrĩire ndaihu cigana ũguo na tũgatigĩrĩra mũgũnda ũyũ tũtirawendia goro tũrendia ta kũheana na mũgũnda ũyũ no wafondwo nĩ mũndũ wothe mũndũ wĩ gaf mũndũ wĩ diaspora mũndũ wĩ Kenya mũndũ ũrĩhagwo tũbeca tũtarĩ tũingĩ tondũ deposit no ciringi 150 kabisa icio ingere tugagĩkũhe itĩna rĩa mĩeri 3 rĩ ũcio nĩ mũgũri wa cash na kĩoyo ũngĩ wa installments tukamũhe itĩna rĩa mĩeri 5 no ũngĩkĩremererwo rĩ tirahoya ũremererwo rĩ mũndũ nĩ eyaragia na njĩra nguhĩ ndĩrakwĩra nĩ tũhingũrĩte matũ maitũ tũgũthikĩrĩrie ona kanua gaitũ karĩ oho nĩ twĩharĩrĩirie kwaranĩria nawe tũbangane ũrĩa ũngĩhota kũrĩha tondũ he madam ũranjĩrire atĩrĩrĩ iyo mĩeri 3 ũranjĩra rĩ niĩ ndikũrĩha neyo 3 I want ndirenda ũhe ihinda rĩrĩ njĩkĩre deposit then in less than those 3 months gũkorwo ndĩkĩtie kũrĩha na ndanoya ũcio ndaroya ũcio ndaroya ĩkĩ tagĩthikĩrĩrie haha mũndũ ũrenda ĩka igĩrĩ gũthiĩ na igũrũ yes atĩ ĩka cigana
Bitsi igere guthie na iguru. Yes. No ke atubange atwire ndenda kuriha cash na mieri ino kana ndenda kuriha installment na mieri ino. Na ino ni party ya decent tukirikiriria. Mundu cio ntukumwitikiria gwika guo. Mundu gutondoro kaci wa werudi kana arithie Hell's Kitchen. Ndoro kaci wa wero no ucere by the way. No uge weekend ino ngi gukorwo na inyu maridi tutakuruhusu. No kone ndako na Hell's Kitchen. Nio ka maridi no ndo Hell's Kitchen yiku. Ni ndimo muno ndona ndiramutaukwo muno. Koguo no kecere Felicity Medi athondekaga no uthondekaga u. Ujika pedicure and manicure. Ndukireke tumubange na ike mwe. Ako hale sukari. Ke tumubange na ike mwe. Na murumeri. Sine chuko. Murumeri. Nirega gwikia moko kigire ya ndira ciande. Murife. Mutu ndu uyu ekio. Murife. No hote kuigiria ika ngima. Murife. Kwa murume ho no igirire nya. Murife. Iran. Okay. Reke kinye hau. Na na ndareki kumenya arume ni metigirite andu mekio muno. Ndutiga kwaria thari. Tondu ni mamenyaga ona mamatiga ni mekwihota. Reke ngwire ona we nie reke ngwire ni ngurutire ngofia. Ni no menya Wanyambura tiga thayo. We tayudo igwe kwa hurira nginya ndamwira reke nyambe thigire live we. Nyago we are very busy today. As it is. Ena tu baba mwena uyu na tumamu. Yes. Yarauma ko mahiga. Mara SIT. Ndiakwira nie ni ngurutire ngofia ndie ndaigua kimubagabagia kana kimwira sit at home. Ndigetekera. Siwezi tondu njitikitie nie ndi athuri aria metikitie mutumia no nginyagia arute wira nigetha akorwo na ciringi yake na ni equal partner this marriage ndigakorwo ni muzae peke yake no na njitikitie no nginya akorwo na ngari niki nigetha ingikorwo itari ho kana ndi haraihu ena ngari yake ni kuhota kumagara thie hana na hana angibatara guthie site ni kuhota gwibanga angiigwa ni guthie gitate na atumia ari angi ndathie ningi na matatu ndukuona te kuonwo na niguo kuranyitana kuonwo no aya meragwo ni mekuonwo nikio mataraheo ngari wait a minute let me tell you ti ati ndonagwo no akwa nju ndangithie amepiga kambi huko augite mbu yake nje gukuo eke nguire ni maundu maria ndimwikagira mwana igua thoni nie by the way ni gwaria na Wanyambura ni Wanyambura ni tukwaraniria ndauma shuri ni gugu text tubangane wigwatire ike mwe guku kandi mune salary o igire anyibende munegere mwe kwaje no kiria hari Wanyambura tumunegere ya mwicoria ati thina fatanire Wanyambura ni yo ike tondu ndirona kurigana nhuria ni ndirona mara ko hapa ko kule ni kwenda kuigorera aragia tumuhurire tumunana ni holiday home haria hore ka tumuhurire ni holiday home haria tumuhurire tumunene gwatera ika no menye tunini ndumwire na ika no mwire ikie kanyamu acoke ere muzaya mutindike hau hangi tukwaria keherinĩ tukwaria keherinĩ we ndugathukie biacara ĩno no ndimubange ciringi 500 tu Wanyambura na no menye turari horo wa buroti nyanya Wanyambura nyanya tondu ni ika ngima buroti nya ngai thikiriria mutumia uyu ena tugui no tutambete kwathie kwa tugui ena twana ena tugui tariu ni ndiajiwa tu hau twiri ena mahatha na tujiwa twiri ena aima saiti niwe uyu buroti nyanya ai Rĩu niwe gwatĩra buroti nyanya Wanyambura ĩka ĩmwe tafadhali namba nĩ ngũgũtũmĩra ĩrĩa ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 150 ka gũtũma nyambie kũheo pressure icio ingĩ Wanyambura ningĩ mũthuri nĩ waku mwĩre agũikia kanyamũ ningĩ nona icio ngũrĩte na nĩ wega wĩrage andũ ndĩ mũmemba gũkũ tondũ nĩ cokete kũhũthia maguta makwa aca njiguaga ũkĩgweta Faith ukagweta Karo Elizabeth Iva kina Alex Nancy Elizabeth kina Sara kina Regina no niĩ ndũngweta koguo niĩ ndihana yani ũgũri wakwa nĩ ũgũri we nĩwe wokire na tondũ ndĩna ĩka igĩrĩ gũkũ rĩ ĩmwe tũkwandĩka Wanyambura ndikugure ngi reke we mwe twandike Wanyambura ndiye ndenda Wanyambura na igwatire no listen ndutige guthukia mathabu hapana sikiza Wanyambura ri ithe ndiye na igiri emwe ni ndigwo na emwe tondu na ndingiona ona ngiaga kwandikwo ri tu indo ciakwa no ciake ni wega madam agakoragwo na kanyamu we no we wega madam ndakagage kanyamu no guo no ndo indo ciakwa no ciake na tutirarega maundu macio mothe no riu ri reke madam egwatire kanyamu ria ona itaki ndigwa muthuri wa mundu ahurite ha koiga atendeka Gladys
ti ndaigua Maina andikite akauga andika Gladys asa Alex was very precise. I want my madam there. Alex I did hold it right there. Kiagonegere document andika mutumia wakwa how Alex nie no menya kaba kwa nyama yo ndi muira ni we ni rari go opposition ni no wina yo ri aya ni tho igatire ndakwa ndi na ika igire ni tuguthi tuikare nake thi wega nyone kana ni kwandiko ika imwe tukurora tondu mena inyitanite na ni ciakwa ndie ndaciahukanio na tondu hena imwe ikaritie ri no ngimenya kana ni kuongerera ika ya gatatu kana ici getundie na mbeca no tungana icio imwe na nije njo imwe haithu ikiwe atano aya Madam Alice eka ya kwege extra ni gwetereire koguo wifage na ihenya nigetha haria hakwe na water plant iwe Madam vile cia ati njo eka inya koguo enda kuga ni ngona icio igire njoete na nyambura ati oerwo igire agwire kunyitanu kidogo ikona mtau na kwa thirikari yogire ginya ngari ciethe wa miaka na tutire tia ngari tu let us deal with that nikuona ni maundu ni mararitu ha Kenya ni kuringana na kio kiri by the way nguka kumucerera nikuona ni maundu ni mararitu ha Kenya ona ndirona kamugithi ke hau ni ngumuongerera no ndimurie by the way na Madam Phyllis ri mwetaire ciana icio gothe mwaka munyesa we ndutige hu kai tutaroka tukirehe taitu nturoka tukirehe taitu mutikangira iyo ndigakuhurira thimu kana hurire wa Nyambura ndimwire atigera office kana utumane ni sisi tutakuja hotikane fo ekatiriri tabo he andu aya nambai tondu riri mwamba mutige kundindika kuya inya twani ndikoragwo murimo no riu muta ta Faith ndio ndari guku ria mukaigwa ni ndathie nja wa bururi ona ko ni Tanzania by the way ri ngoyaga inya he mundu ngi turabangite ni kurora horo uyu Alice ndakwira araugite ni kurora ongerere kaika kangi kamwe na muthuri uyu murata wina ika 40 ri nturaigite no tumubange ka ngwaci na ka mihogo ona Regina ndie ndirete kiero ya ika imwe nietekerie kuoya imwe no ndie ndirete kiatie kuoya imwe sio poa ona ni njoete igire Regina we need to agree na manya Regina he handu hangi tuimite nake na niwe ni ndoire ichi kwa hiyo kwari buroti no guku turendia ika riu kwanja ndirafiru wega tondu riri kuria tuire iburoti ngira igire guku ndoya ika igire ndina buroti 16 reke ngwiri atiriri no menya undu mura nie nyambe njire roreri Afarodhi TV ati mweke neguo uyu project ino twarikia ndirona project iyo igikorwo ya eka tondu tutigukorwo mwena uyu wa Malindi na kuringana na uria ndirona handu hangi kuona ta haho guo Malindi tukwamba gucanga ona ta njira niku ungiona mapema ndio best uyu niguo mweke waku tutikanine mugunda uhurire thimu wanjie kunjuria he kindu utigitie nie kwaria mamwena uyu ndiratigia ona ki gutiri ate nguiga ati njeterere apana itu namaliza kumaliza CEO ri ariga my friends are coming to view on holiday from USA kani aria marokite Mombasa hera la takenda tigite mwe kama Mombasa wale marafiki most likely uyu madamu wetu goshiria yes kama Nyambura ndakanene reu bapta babote kana horo wa Nyambura tikai kundindika wale ndine na ika igire guku niki raregana neuma muno no horo wa women empowerment kumunengere mwakire empowerment atagata icio cia kuigire kiro nayo kire empowerment nie no menya nie ngumurora kana riri kuringana na wiruteri uria naguo tagaturu hindi ya mahanda tagaturu hindi ya mahanda riu ni nguonete turore mutumia uyu koguo Madam Alice ni gwetereire nigetha ubange uhoro wa taitu uhoro wa eka ewengi tubangane tondu mugundu uyu ni guthira urathira eka itigarite 13 na ni ta cia nyiha tondu Madam Nyambura is being checked on kwina kioneki riu ri ngugaga atiriri no nyende mundu ajikire research ajira ne ku Malindi angiona mugunda wa eka ngima na 500 we ndagika 40 ndacita 40 ona uko ni tuka nginya na 30 bona 35 kuma Malindi town na 500 tigwiciria he handu angiona mwire arore mugunda mwega we ungihandwo mbembe no kure tondu no muhoka
of course turakwenderia mugunda twikite experiment naguo ni tuhandite bica twekira hauri tukwenda kumuonia no mundu hota gwiciria atiri ati kakara ni bebe turoya ni bebe ici ni kugura magurire twagutwa bica yo yi hau no ngia tuguikiria bica twaingira nginya mugunda wega tukuriiria nguru kuria turatua nginya twathi haria junction ini nginya tuikara bebe-ini imwe gwo twamenyita gwo twahura bica twiga hara nigetha witikie atiriri ni bebe nguru nicio turaria no mundu no amenya andu maingĩhirie PR bururi uyu mundu hoto cie ti barothi tungimenya ati bebe icio kana kugura mugurire hiyo ni maindiko kwa shamba twamwera nginya video no bica na muno eciri wahura kwene na by the way tuya video ironania bacon citu na bebe citu na intersection ya bara iria cie in between this land ni tari mundu ta mathare mugunda wake we intersection ine nikio ona twagerera bara eno twahukira bara iki riu tuge atiriri ona mutungatiri oka Friday noka Saturday tunampanga namna hii na bebe ndakauma gukuro nginya tumubanga na bebe ya mutungo na tiemwe na twire coka twira CEO atiriri ni bebe kitchen handu haha ri nigute turate imagine bebe iria tungia ndenda imagine we no na bebe iria cikienda giki no ndu uria wamakia ni ati gutire pati nene nere hande bebe koguo ndacoka ndeka malafu kumo hau uguthie nginyo hau tuthete bebe cigana ni mainde mingi ngunia kadhaa toke twirie madamu on Friday na Saturday ni agakorwo riko utherukia mitungo madamu no agatherukia Friday koguo agoka na suka na agiuka na sukari na gacumbi agagikua na ungienda gukinyira madamu ucio etagwo Madam Phyllis 0725 na 0725 342 987 etagwo Madam thaisi de chonjori na bayande 0725 342 etagwo Madam Phyllis niwe CEO wa Pecheta Properties kabuni iria nyitithanagia igukonyitithanagiria kiroto gia kuigwatira mugunda guku kiroto kiria twina kio ithuĩ ni gukunengera eka na to eka tu ati eka ni eka ungihanda bebe mboco njahi ngwacĩ mihogo na kadhalika ona marigo ni kurakura wena eka imwe icio ni buroti nyanya eka igiri buroti 16 ithatu icio ni 24 inya ni 32 na igiri no agithio murata witu etagwo Teresia Guthera na ni investor munene muno no ndeigithitia guku by the way ni kia horero no igwe ni investor munene muno no ndeigithitia guku Teresia Guthera uyu ni mweke waku wa kwigwatira eka imwe kana igiri kana ithatu kana inya by the way wanyigira inbox twaragie ni ngugubanga namna hii ndigukuhe pressure hena andu tukwenda moke inbox ori kungihotekeka twehera riera-ini tondu tubata twitane kamucamanio na twaranirie tondu mutinginjira atiriri deposit ni 250 wira wa madira kuhanyukia balance ndirakuhe mieri 5 no ngira moneta no je nguongere wiki 2 kana 3 ni ngukuongerera nigetha uriki especially mundu ukugura makiria maigiri ucio no tuikare the twagi uhoro wigie timing ni nguguthikiriria number 2 ndunginjira turendia eka 500 ona kiremwo ni kugura 2 kana 3 si wekelera tu moja deposit 250 ndwambiririe thabari nake ngai oerere na ini nda mundu ratua matua nige thabari ya kundu kuraya ri yambagiriria na ikinya rimwe ngai ni nda mundu urambia nigetha aingirire menyeraga kwambia ngai ndangihota kuigirira kindu tambitie ndangimenya uria urenda nige twiragwa atiriri faith without action is dead of course tari kwanjia kuga ati ni ndirenda mugunda eka ndirenda mugunda na wina mbeca account-ini ungiigirira no tigie balance fake ndirenda mugunda eka no ndura mbeca wina cio account-ini no ndura ruto negere acio marendia nigetha wanjiririe ikinya ria kuigwatira ki tari 500 itingiaka no igure mugunda uraiga kugura mugunda kana wena buroti nyanya mugunda-ini ucio waike ko magiri motha itingiaka ri abogure kiria kiragurika twanyitana he mundu woria atiriri Faith Kamau aroria where is this hapa ni wapi hapa ni Abishai City Gardens Malindi tukurehe haha tu
auga letu atia aitwa Faith Kamau. Faith Kamau letu alia project yeno ni Abishai City Gardens Malindi na ngeigira guko to kuona Faith aya na ungeigira ugukorwo we Faith wake ri otogwo twiga no me koma getwa FK Faith Karaoke, Faith Kamau. Faith without action is dead. Sasa hii ni ya action hii. Kuma Malindi town. Yes. Oya fareno ya guthie Lamu. Hetuka Rũĩ rwa Sabaki. Mita nini to less than 100 meters kuma Rũĩ rwa Sabaki. He fara ya hokete Kaingira ikierekera na Hell's Kitchen. Na kuma hau nginya haria ũkũingĩrĩra junction ya Mũgũnda. Nĩ ndagĩka 25. Yes. Kuma hau fara ni iraramirio hau kabere turahuthira ndagika 7-10 daici turoka mwecheche ndagika 5 ogakinya Mũgũnda-inĩ na Faith gwire Mũgũnda ũyũ urari wa acre 37 ne twendetie itigarite acre 13 tu. Yes. Na 500,000 nicio turakwenderia acre ĩno ĩmwe ukanegera deposit ya ciringi 150 icio ingi ukandiha itena-inĩ rĩa mĩeri 3 wa installment ni ciringi 600 icio ingi ukandiha na mĩeri 5 thutha wa kũigĩrĩra deposit ya ciringi 150 ona kuhana ũguo twaiga ũngĩenda acre 2 uka inbox twaranirie makiria ũndũ ũngĩ thitima ĩ haha bara-inĩ yes ĩ haha ikindo tura struggle igereire ha bara-inĩ mai magereire hau na bara-i hau ngeto tukiuga bara-inĩ barabara ĩno rĩ nĩ iraramirio na irekirwo maramu yothe koguo kuma harĩa speed ĩrĩa ndingĩgeria nayo harĩa nginya haha ndoko nayo number 2 yes bacon twĩkĩrĩte ndaihu atĩ ndĩ haha ndĩrona bacon ĩ harĩa nĩtwanyitana ũndũ ũcio ũngĩ title nĩ inclusive ya thogora ũcio wa 500,000 Kwoguo gutire thimu ingi ikauma gwe kambuni yume kwe madam CEO yume kwe nogari kana baruthi agikwira oi Faith ongerera ciringi 50 yes taito tukurutire igwa Faith Kamau oh okay Abishai Faith Karaoke is my friend I will look for you give us your number please na baikire haha ndamekirira 0798008008 hau ya madam Phyllis 0725 342 987 iko hapo yes twaririe kana uhurire thimu wabici-inĩ 0116 by the way no egomeri atiriri ni kuri wabici na guko mundu na ni kuri namba ya wabici by the namba iyo ya 0116 002211 iyo niyo ngutumagira ndumiriri nayo ngakwira karibu sana thini wa project ĩrĩa wendi wa kũigithia nĩtwamũkĩrĩte ciringi 150 iria ũratũmĩire ci deposit ya mũgũnda ĩka na bana ĩrĩa ũronanirie wendi wayo tũgagũcokeria ngatho thengiũ nĩ kũigithia na ithuĩ na twakũhe ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna ũrĩha ũngĩkorwo na kĩũria no ũnjũrie aroria nĩ 0116002211 ĩni Faith kama huyo nĩ office number thengiũ nĩ gũtwandĩkĩra hau asante sana ngĩrĩkia na Saring Dancing ũgeithĩke mũno makĩria tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũgũtwĩroragĩra ũmũthĩ na nĩ ũrenda kũingĩra Abishai ũka inbox ya any of those numbers twaheana twaranĩrie uge kana nĩ ũkũigĩra na akorwo kũigĩrĩra ũmũthĩ handũ ha deposit ya 150 wekelea hata 100 tuanze safari kana atĩa tuanze hiyo safari ya mia tondũ rĩ tũtigetie ĩka 30 kũrĩ kipindi cha lala salama tũtikwenda tũgũtigana thutha atĩ tondũ ĩna deposit ya 150 na by the way ona ũngĩkorwo na deposit ya 200 tũtirarega tondũ the more ũracirĩha nyingĩ the more ũkũrĩkia na ihenya nĩguo arũme arĩa magũrĩte gũkũ gũkinyĩria rĩu nĩ mũndũrũme ũmwe nĩ erĩ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ mwana Barothi na igĩrĩ ona gũtuĩka nĩ ararehe corruption ya wanya pole okay rĩu niĩ ndigwĩtaraga ngwenda kuonania rĩrĩ jihesabu sema yaliyomo moyoni ngende ngĩrũgamĩrĩra athuri twĩna Alex ngwenda kuga no Alex ya wike no ngoragia kĩ customer ndikwaragia kĩ mwendia unomenya ona niĩ ndĩ mũgũri buroti na acres by the way for your information ugani ũgũrĩte ika no akota kwanza ndĩna buroti 10 thutha wa gũikara kwa ihinda iraya akĩigithagia buroti-inĩ rĩu nĩ aingĩrĩte mũtaratara-inĩ wa acre
na kakachua mbili ndukariana go kuria Bethel Gardens gitengere kwa twendine Madam Phyllis ni ndi buroti ya 50 by 100 tikanira Wanyambura ndikanire nyamu icio ciothe ndienda ucigweta ciothe ni gakari kai niki taito cia cithathomo ni no indo icio ciothe ni ciake riu ri niguo mundu wao niguo mundu wao niguo gakora indo icio ciothe ni ciake no na ngikiaga kindu ri no cia ciana ciake. By the way twakwiro ungienda eka igiri ithatu inya uka inbox utwire hello ingikorwo na ciringi 100 na kuma handrona niguona mbeca hapo vipi kwaria njugire ni kwendana cigotua cira ona umuthi ri ona kiu wina kio twikirire ona kawa kiu kingi wikirage rucio kana next week fata kiambe kiingire tukubukire tondu cigothira wira ri na turari uhoro wa eka andu wa Ngai tutirari uhoro wa buroti guku turendia acres na eka ici eka imwe kuite buroti inya koguo igirira eka imwe na buroti inyanya Kenya ona ko nduri wagura make a point yako be Celine Dance nya thekete muno thekete muno na Celine niki ataraigithia kari ke kurathi na mbe kerore kegeria kurora ndamenya ni gwibanga na tucoke tukwire ni wega watu text utwitie mapu tugwikirire tondu oturia twaiga eka ici nyingi ni 13 tu na wahota kuga reke amba mutige kundumira mapu mundumire kiumia giukite ikorwo ikisha Gladys Maina ri yenda kurehe bara niki yaje naleta vita anasema ndio rauga atiriri we bara uthie andikithia Wanyambura taito ritwa ritari hoti ciake ngamuria atiriri hindi atwahikaniria ri twatwikire kindu kimwe so we are one ko indo ici ri ciandikitwo ritwa riakwa ri ni citu uri ari we are one ni we akwe kuga nie ndete irio Wanyambura ni tarite ndungithi na ngoyo tutwari horo wa buroti mwana itu ni tura ithue twi gikundi giki kia women empowerment ni turarura uhoro wa nie by the agikorwo tungianjereria umenye ubatie kwambia kwariria boy Saudi twarora guko toiga no eri magurite Wanyambura ni waingihe share ready no atutirarega ngeria gutetera boy Saudi tikana ngao Saudi tondu already guko ngao Saudi ni magurite 98%. Ndeke gwire kuringana na uria ndironire muru wa ithe Alex ri nite kwanjiriria gikundi na kuria ri New Jersey kia athuri na atumia wanaopendana na uhakika ma invest bibi na bwana na ndirona Alex by the ona ni aranjuritie kiuria kingi allo niko na best ndiramwira panga Alex ndaenda ita riu ni akihika hike Anyway, mukigea na mahinda mega nitwakena muno namba yakwa ko ni ukwenda guka inbox ni 0798008008 etia mafu njuria kiurio giothe kana o text Madam Phyllis kuhetukira 0725342987 ona kana waraniria na wabici na kiuga wabici wahura thimu iyo kana watu mandumiriri nguhi nie ngwamukira thimu iyo na nigetha unyite ri uthira namba eno 0116002211 na twaigo wenda ika igiri ithatu inya kuja inbox kabisa tuongee niko na hii tutapangana aje na tutaelewana. Celine Dancing na Faith Kamau muni text tha ici WhatsApp twarande ona no nyende kugena namba cianyu tundu ngadaro ha no inyuite na namba cianyu tani text tuone ure mutungika register tuone maundu meguikara na by the way tusokere oringi Madam CEO next week please ni wewe unaingia jikoni tungetaka utogererwo kidogo na ukuja please usisahau leso kabisa Gladys Maina ithika muno Wanyambura ri ndagetie ndona no buku githoma ri twara kuno kugaria no toko murora nigetha tondu he scenario kange no kurigana we angani wibangite tutikwendaga gwe mutaratara-ini ucio nikio kuonaga tukite na batoni tari ona nginya bat cia ciana iragithoma ritwa riake ona regeretio ona muratari ari uguo anyway Abishai City Gardens Malindi wegwatire eka yaku
Mapema ndio best. Na mambo huku ni mwecheche. Kiumia giukite ri ona tukabatia bebe. Ona Pastor Charles no nya by the Pastor Charles ne best yako. Na tondu ena ka boy boy hau ngamutwarira bebe 5 tu ndimwire 3 ni cia ka boy boy ni akendete muno gete gukibari 3 cia ka boy boy imwe ni yake imwe ni ya madamu enda nyingi aigirire ika bebe cino cia beku ni mena mahatha ta Pastor David na nie acio ange macoke magairwo asa ni ndiratetera Pastor Charles Pastor Charles ni ndiratetera Pastor David na getetera tondu ithuothe twina mahatha koguo mena mageba maheo acio ange no moke baadaye asa ni ndikwanja ndingenda mutungateri Charles age kiruma na nona uyu murata no guthiririkia mitugo Ngai uguo niguo twahinga koguo Madam Phyllis nona umuthi tutinari ya bebe nyingi so we are expecting next week woka niguo maundu mayo gaturerera na njira nyandanduku no menya hota gwikira kachoma ho kana ekire ka fry hii maneno iko sawa 0725342987 ukinyira Madam Phyllis mwaranirie nake by the way ona no umugeithie umurie how are you madam ulianza aje biashara no umugeithie by the way ni ageitheka by the way amuhurira thimu ni oyaga ona ndumiriri nguhe no ni amiga haraihu ni acokagio na ndumiriri no ni amiga haraihu igande tuici wena cio mwana itu weta boria wewe niki we ona ka tu huria na no ngari asa ni amiga girira handu ni mucemani ndirakwira ni very serious after ithaa rimwe ri akalika thimu yakwa thire ha hindi rega kumetha asiretia ni urite yes ni business no alikana ali na pirika ni uraririkana ni organize maundu Mombasa we ndiraraga no ni amigagire handu ikaga itha yes we hurira Madam Phyllis ona kana nie uhurire 0116002211 tuongee inbox tu chat ni kujibu baide tuiga ikaigere 3 uka inbox ujire dina dipo dina kigina giki tungiteithania atia tutaongea tutasikizana madha ni hedi arakinya madha Ngai imagine ore turathie kuma ani jogu uyu where is this place haya ani jogu goko ne Abishai City Gardens Malindi mugondo uyu we eka we ni wa eka 37 turakwenderia 500 tu ukakuhe ihinda ria mieri 3 urikie kuriha kana urihe na installment ciringi 600 deposit ciringi 150 icio ingi ngakuhe mieri 5 urikie kuriha mugondo uyu kuma Malindi town ginya haha no huthire ndagika 40 kuma Malindi ha hetagwo Shomela good kuma Malindi ukena fareo ya guthie Ramu wakinya rũĩ rwa Sabaki mita ta 100 he njira yahukite guoko gwaku kwa motho wahuke nayo ni ugukora junction yandikitwo Shomela woigire nayo kuma hau nginya haria mugunda uri ni ndagika 5 tu hau kabere turahuthagira ndagika 10 kana 7 bara ni irarikirie kwaramio kiumia kiu kirathirire na riu ngari 3 no ihetukane ugoka ugakinya mugunda nyambe ngumenyithia undu ungi mugondo uyu wena mbembe nturiketie kuhanda na mbembe no murwa ithe itwararia ni imwe ya iria ciumite mugunda-ini uyu no gicunje kinini tu kia mugondo uyu gitari na mbembe tutahandite na ntugukorwo tukirima tuhande mugondo uyu wena mai na thitima area ni thitima mai me hau thi uguo no kuingiria gwaku apart from that kiada hena water basin uguo ni kuga mai ma muferethi maga kuingira wina water basin uguo ni kuga ndukaga mai uguo wigwateire mugunda munoru uyu no ngarigwo ni kiki gituma ndugakorwo kihanda ikemwe ina buroti 8 cia gicunje kia 50 by 100 wina eka 2 icio ni buroti 16 wina eka 3 icio ni buroti 24 eka 4 icio ni buroti 32 by the way mapema ndio best twaranirie wigwatire mugunda bebe ici tutharukirie kuma guku ona Saturday ni twarire wemwe na ni wega njire andu no ndaigwa gweta bara ya Ramu kende mathaurire wega nigetha manyite kuma Malindi nginya haria turaingirira tutige barabara ya guthie Ramu this 10 minutes only uhetoke bridge ya Sabaki uingire Ramie hau mbere Ramie ria thiete handu hetagwo Marafa kana Hell's Kitchen utana kinya town yetagwo Jais uka branch
ndagika 5 gakinya haria mugunda witu uri warong barabara-ini iyo handu hetagwo Shomela mugunda ni mwikire bacon wothe na twarikia turawiriga mugunda tuhandite mbembe nici turaria koguo mugunda ni very fertile na wona twaruta mbembe ici we ogurite please make a point ya kuhanda tondu waga kuhanda no nguhanda na no gakuiguithia kiria unjoega video wona no ndiraria mbembe gwaku na gutiri undu ugeka kwanja matha ni ndirenda kuhangaisha Alex Alex na Alice iba no araigua Alex iba no araigua ni ndake mwirie ndimutumire kabasa kana gicunji ugatwara kuria mucie gicagi riu ri tukurikeria hau Ann Njogu ikowe na kiurio giothe please contact me na namba yakwa Ann Njogu twaranirie God bless you so much kwena wakati mwema twariria itisha map pata shamba